Nĩ kĩrĩro kĩhana maithori marĩa matinda ceceni-inĩ ya borithi ya Girigiri gũkũ kaunti-inĩ ya Naikuru. Ruo rwa andũ a bamĩrĩ itiganĩte rũkĩaga kũhithĩka kũrũmĩrĩra ikuũ cia endwa ao na arĩa mararĩ ngari-inĩ ĩno ya matatũ maumĩte mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi merekeire Naikuru. Ĩndĩ maragĩa na mũtino itũũra-inĩ rĩa Kariandusi, kilomita nini kuma taũni-inĩ ya Kikopi. I had some sound kutoka kwa gari, something ili crack, alafu taa ikapast. So nikaangalia naweza toa hiyo gari iende outside ya barabara, kwa sababu nimeona nimejua the problem na ninaweza move pole pole. Just it happened like a flash, nikasikia something tu imehit huko nyuma, so ilibidi nisimame tena, ndio nikasuka kuangalia kuna gari imeniingia nyuma na ni gari ya abiria. Matatu iligonga trailer nyuma na kwa bahati mbaya watu 10 tuliwapoteza hapo kwa hapo, alafu watu 5 walipata majeraha mabaya. Mutino-inĩ ũyũ ũrakuruhanirie matatũ na rori ya mĩrigo ĩrarĩ mũkĩra-inĩ wa barabara. Mũnene wa borithi Girigiri akiuga makĩria ma andũ 35 nĩ makuĩrĩire barabara-inĩ ĩno mwaka ũyũ kumana na kĩrĩa augĩte nĩ wagarari wa mawatho ma barabara. Ninataka kuwahimiza madereva hasa wakati wa usiku ama wakati wa sherehe wao waangalifu. Tena kuna wakati mvua inanyesha inakuanga mbele haionekani mzuri. Aliyeaga ni mjukuu wangu. Alikuwa anatoka Nairobi kuja Nakuru. In fact alikuwa amepurpose anakuja kesha Kingdom Seekers. Mutino ũyũ wa ira thaa 3:30 cia ũtukũ ũrahanĩkĩire mita 100 tu kuma harĩa ngari ĩno ya matatũ nayo ĩragũthanire na ngari ĩno nini na kũraga mũndũ ũmwe na gũtiga andũ angĩ 10 na nguraro njũru makĩria. Asubuhi tulikuwa na accident ya gari ndogo ambayo ilikuwa inatoka Nairobi. Kwa bahati mbaya tena about 100 meters nyuma mahali hiyo matatu iligongana ndio ikagonga tena na tukapoteza mtu mmoja, mama mmoja kutoka Nairobi. Family cia arĩa matete mĩoyo ithiĩte na mbere na gwĩkinyia mathibitarĩ-inĩ ngũrani gwethana na endwa ao. Gũkũ na wangĩ magĩkinyia nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ gũthũrima kana hihi endwa ao nĩ amwe ya arĩa marathinĩkanĩire mũtino-inĩ ũyũ. Njũkĩte nĩ tondũ wa ndereba wa ngari ĩyo ya rikana nĩ mwanake wa mwarĩ wa maitũ na nĩkĩo ndũmirwo getha ngĩmenye nĩ atĩa. My nieces, that is the mother na sister to the mother, ndio wakanipigia usiku karibu saa 4 wakiniambia Kimi amepata ajali, hatujui akoje. Yule anatupigia simu anasema ako tu chini. Na kuo mwena wa Taita Taveta mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa icukĩro cia meri Captain William Ruto nĩ akuruhanĩte mũtino-inĩ wa barabara mwena-inĩ wa Taita Taveta arĩ thabarĩ-inĩ na bamĩrĩ yake. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa ĩrekereirio nĩ rũhonge rwa icukĩro cia meri ĩkiuga mwarĩ wa mũrũgamĩrĩri ũyũ mũnene arakuire mũtino-inĩ ũyũ thaa 8 cia ũtukũ. Ajali ambayo ilitokea, alipata trailer ambayo ni stationary kwa barabara na haikuwa na signage, na hiyo na unaona kwamba hasara hiyo imetokea ni kwa sababu ya wale walikuwa wanasimamia hiyo dereva na wasimamizi wake kwa hiyo trailer. Unaona kwamba kwa sababu hiyo wameleta maafa na kuleta hasara kubwa sana. Barabara-inĩ no itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa Kariandusi nĩho andũ aya 10 marathinĩkanĩire. Aya arĩ gatagatĩ-inĩ ka ũngĩ ũmwe kuongerera namba ya andũ 11 thĩinĩ wa mĩtino ĩrĩ ya barabara mũthenya wa ira. Nĩ ta narĩ kũrĩ matereba kũigĩrĩrĩka mahinda maya kũrĩ na mbura. Handũ-inĩ ha ceceni ya Inooro TV kuma Kariandusi, Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina.